Atĩ ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe ta ũrĩa andũ amwe mamenyerete gwĩkaga, no kaba tũhatanagĩrĩrie na twĩkage ũguo o makĩria tondũ wa ũrĩa tondũ tondũ wa ũrĩa mũkuona atĩ mũthenya ũcio nĩ ũrakuhĩrĩria. Nĩ ũndũ rĩ, tũngĩcoka kwĩhagia na rũtũrĩko rĩrĩa tũrĩkĩtie kũmenya ũhoro wa ma. Rĩu ĩno nĩrakũnyita rĩu we? Ĩĩ, ĩĩ. Mehia ma rũtũrĩko nĩ marĩkũ? Nĩ marĩa ũrehia ũkĩmenyaga. Thank you. Ĩĩ. Nĩ ũndũ rĩ, tũngĩcoka kwĩhagia na rũtũrĩko rĩrĩa tũrĩkĩtie kũmenya ũhoro wa ma, gũtirĩ na igongona rĩngĩ rĩtigaire rĩa kweheria mehia, tiga ũgwetererwo na kĩmako kĩnene, cira o na mwaki wakanaga ũrĩa ũninaga andũ arĩa marĩ ũthũ na Ngai. Bas. Mani arathime ciugo ciake. Ĩyo na nĩ ndathime. Ici cio mũthĩ irathimĩtwo ikaigua wega ici. Wega niĩ ndirĩ hau. No, we are talking about those who have been stealing our money in government. Yes, and they know they are stealing. Those who are stealing money from CDF. Yes, and they want to be certified. Yes. Yes. And even those judges who are taking bribes. Bribes. Yes. We are, they, they are they are being addressed here. And also those men and women who are fond of cheating. They are also being addressed. They are also being addressed. Tũgũtirĩ na igongona Rĩngĩ rĩtigarĩte rĩngĩtheria mehia. Tigo o gwetererwo na Mwaki. kĩmako kĩnene, cira o na mwaki wakanaga ũrĩa ũrĩnina andũ arĩa marĩ ũthũ na Ngai. Ĩĩ. Tũkiuge atĩa? Mbinguni ni mbali. Si twende nyumbani sasa? Mbinguni ni mbali. Eh? Ni mbali sana. No, the Bible have addressed mehia macio ma rũtũrĩko macio our politicians makoragwo namo na arĩa angĩ, tondũ twĩ kũu ithuothe. Ĩĩ, mũndũ wothe, ũndũ wothe waneka kana wĩkaga ũkĩmenyaga nĩ kwĩhia ũrehia. Gũtirĩ na igongona rĩngĩ rĩtigarĩte.